Kaunti ya Kirinyaga ikurikanite na urimi, namba nene ya arimi makihimbiria urimi wa indo itiganite. Riu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga niyambikite mutaratara wa kuhe arimi githomo kia uria marihuthiraga dawa migunda-ini. Kuringana na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, uthiri wa fataraitha hamwe na dawa cia kuhuhiriria mimera ukoretwo ugicungiriria mirimu ta ya cancer, undu uria marageria kunyihia thabari-ini ya kunina kaimana. Tuhete arimi aguku education kumathomithia uhoro wa gutumira agrochemicals. Nugo tunyihie uhoro wa chemicals iria turatumira muno makiria mwena wa horticulture, nyanya na meshiri. Tutirenda gutumira chemicals okoro no to avoid. Niondo turorete statistics je mwero uhoro wa statistics tuonete cancer rate cito ni irathi iguru muno, na tutiramenya cancer iroka ni undu wa ki, na tutirenda andu aitu marware. Kwoguo turenda to reduce pesticides, na uria njiritwo it has been very successful kuria twekete atia twekete test. Minister wa urimi Ndagitari John Gachara ni oritie arimi handu ha kuhuthira fataraitha o hindi no magerie kuhuthira thumu wa mahiu na njira ingi cia kuhurana na tutambi, guku akiuga mitaratara yothe iria meguthomithia arimi ina uguni munene. Koguo o ni wira tukuruta kuma guku na tukuruta kaunti yothe, turajia na andu a mucere, tucokerere andu a nyanya na andu a kahua, ni undu kuu nikuo kwina uhuthiri muingi muno wa agrochemicals, na ni turenda mimera itu ikorwo ya kwagirira na ya gwitikirika thoko-ini. Urimi ta uyu ni uragathiririo ta njira imwe ya kunyihia mahuthiro ma mbeca migunda-ini. Niguo ni wega ni thirikari ya kaunti itongorete ni waziri nigetha tuhote kwibanga wega, nigetha murimi witu atige gucoka kuthinika na kuona mathina ma dawa icio ona mirimu tuhote kuhuthathia mirimu mingi thiini wa kaunti itu. Na riu turoria arimi mitu tondu muthi tukire kubanga uria tukuthi kumenyithia arimi mitu uboro ucio wa kurima na gutumira dawa, na nigetha twatumira dawa icio thiini wa mimera itu twaria tutigatuike maguthukirwo miri itu na andu aria angi megubuthira matigatuike makubuthira maguthuka miri itu ni undu wa dawa icio turabuthira. Turia thirikari twethere dawa ira recommended ira tungibatara kubuthira ni undu wa irumbwa, nigetha at least on ithuĩ no gima witu wa mwiri na kira turaria tukorwo twi on the safe side. Bango-ini uyu arimi a nyanya, mboga na mbembe nio magunikite. Before harvesting yanjia, mita mingine tuhuthagira dawa maybe stronger kidogo, ina pH ya around 10 days maximum. No, the moment twanjia harvesting ri tondu thoko mita mingi ikoragwo ya mita mere wiki, tutumagira dawa cia pH ya mithenya 3. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Festus Lango.